Barabara-inĩ nyingĩ cia mũciĩ ũyũ wa Nairobi na mĩena mĩingĩ ya bũrũri, andũ marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Ndereba ũyũ ndũngĩmwaga onake arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya. Ũyũ nĩ ndereba wa taxi na arutaga wĩra wa gũkua athii na ngari ĩno yake gũthiĩ na kuma mĩena ĩtiganĩte. Ũyũ oĩkaine ta Ruth Wanjiku. Arĩ ngari-inĩ ĩno ndũngĩona wathe oro wothe enaguo. Na nĩ matondu ona gũtikĩrĩ kĩndũ kĩramũrigĩrĩria gũtwarithia ngari ĩno yake. No oima ngari-inĩ rĩu ũkamuona wega ena wathe. Madarĩ kũgũrũ kumwe. Ruth Wanjiku aranjĩra ena rũgano ona rũkĩrĩte gũtwarithia ngari atarĩ na kũgũrũ kumwe. Tũrerekera nginya gwake nyũmba. Narĩkia kũruta mawĩra matiganĩte gwake nyũmba, akahe rũgano rũiganaine na kuga atĩ wathe ti kwĩremwo. Wathe wake waumanire na ndwari ya mũrimũ ũgwati wa kansa. Nyumĩte Gatũndũ no njikaraga gũkũ 44 Gĩthũrai 44 na ndiacerirwo ndĩna wathe wakwa waimire cancer. Ndarĩ na cancer at the age of 17 na cancer yo niyo yatumire negwe kuguru na ngigĩa wathe. This 16 years nĩ ndarĩ na gathundo kariho na gathundo kau gatimaga kĩndũ, karĩ tu gathundo, ndakainya gatimaga kĩndũ. Then from there ngiona gathundo gaka nĩ karakũra, so ngĩopt gũthiĩ thibitarĩ. After 14 days rĩu nĩ February 2015 ngĩrwo ndĩna cancer. Ĩtagwo osteogenic sarcoma, ĩnyitaga teenagers na mostly ĩkoragwo kuma 10 years to around 28 years. Acio nĩo makoragwo na risk ya kũnyitwo nĩ osteogenic sarcoma. So mostly andũ metaga osteosarcoma. Ndagĩtarĩ ndakorire njĩrire tondũ wĩna cancer no tũkũrute kanyama gaka, no tũkũrute that tumor now tondũ already cancer ĩkũhutia yambagia gũkũra. Na nĩ yakũrĩ na ĩgĩkũra mũno, nĩ ĩgĩkũra na fujo mũno, so ĩgĩtuĩka tumor, something na nginya mũndũ nĩ angĩonaga. Onakorwo nĩ arengirwo kũgũrũ, aranjĩra nĩ acokire agĩtarĩrio atĩ nĩ angĩarigitirwo atarengetwo kũgũrũ. Nĩ ingĩacevirwo kũgũrũ tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorete wa mbere anjĩrĩte no mandute tumor na thĩnjĩkwo radiotherapy njinwo cancer ĩyo ĩthire. Nake ndagĩtarĩ ũrĩa ndakora tondũ okay, mostly ndandĩhagia thibitarĩ, in even consultation ndiarĩhaga tondũ ndiarĩ na resources. Anjĩrire tondũ twagũruta tumor ĩno ndũrĩhota gũthiĩ rĩngĩ chemotherapy ka radiotherapy reke tũkũrute kũgũrũ nĩ tũgũkorwo tũcĩvĩte cancer ĩyo ndĩkanahamba rĩngĩ kuma my understanding. Ũguo nĩguo akĩnjĩrire, but no nyarĩ bado ndakĩrĩ o mwana tondũ ndarĩ 17 years na nĩ ndetwaraga thibitarĩ, koguo ndĩ na understanding ĩrĩa ya mũndũ mũnene. Niĩ ndiathomire, ndakinyire class 8 gĩthiĩ Nairobi wĩra, ngĩũka gũkũ Nairobi wĩra wa house girl. Koguo ona hĩndĩ ĩyo ndagĩa tumor ĩyo ndakoretwo hĩndĩ ndaima kwa mũtumia house girl, ngĩkorwo nĩ hĩndĩ ndĩrenda kwambia rĩu maisha. Thutha wa wathe ũyũ kũmũkora, ndarĩ na ũndũ ũngĩ orotiga kũng'ethanĩra na moritũ maingĩ marĩa maumanaga na mũndũ agĩa wathe, hamwe na kũgeria gũkinyũkia ikinya rĩa kwĩgacĩrithia, kuona meciria-inĩ make ndonire mũthia wake no nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. It was a very bad age tondũ kwaria age ya 17 ĩyo nĩ age ĩrĩa mũndũ akoragwo you want to settle with life, as in you are a teenager na nĩ ũkĩrĩ maũndũ marĩa teenagers magoaga through. So the age ĩyo gũtiarĩ, it was not easy for me, no nĩ ndarĩ na cũcũ witũ na nĩ anyumagĩrĩria mũno akanjĩra ona warengwo kũgũrũ kana ũrĩa gũgwĩkĩka Ngai nĩ egũ-come through. Na I think cũcũ witũ nĩwe watũmaga nyumĩrĩrie mũno na like she's my hero and she'll always be my hero tondũ nĩ anyonagia ona warengwo kũgũrũ mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Na besides kũndera atĩ andera rĩrĩa ingĩoka kũrũgamia mũciĩ nĩ niĩ ũcio nĩ ndakinyĩtwo nĩ mathĩna mangĩ, anyonagia ũcio ti ũndũ. So ngĩrengwo kũgũrũ na I accepted tondũ wa mbere nĩ ngĩ-accepted tondũ ndĩna ciana citũ cindorete igũrũ. I'm the first born of the family. Ndĩna ciana citũ cindorete igũrũ, nĩ ngĩ-acceptire na nĩ ndabocagwo nĩ accept na thiĩ na mbere na mũtũrĩre, nĩ gũkorwo atĩ ndaga ku accept na ndaga gũthiĩ na kũu nja gũthũkũma kana ndaga ku accept na ndaga gwĩtua ndĩ mũndũ
family tu ego ikaratia family tu torore ehana na ndendaga muno gukorwo ati ndirasejia family tu na tukona maisha mega so ucio ni undu ria watumaga muno ni accept ati ndire kuguru na ni watumaga ni accept ati no ni cancer na ni atumaga okay ndio cancer niki at the first place ona ndare kuguru dia menyire cancer niki no ni da acceptaga muno ni undu wa background ya ni da acceptaga muno ni undu wa family yetu oriri amenyerete uturo wa mundu wina wathe ningi akiambia guthenio ni mwiri na thie gwetha urigiti akionekana ari na kansa ya mahori na urigiti wari kurutwo ihori rimwe riu ndire kuguru na ndeima thibitarĩ na nginuka gwitu na ndingiendaga ona ndingiendire andu mone ati ni ndirahinyirika so ndathire gwitu ngikara wiki 2 ngicoka Nairobi ngioka ngira murata wakwa ndari nake Nairobi tuikarange nake hanini as I'm looking something to do giga smoky cia tukanitio na tuindo twitikie keke kasanani no stigma ru ona ni ndu itaramenyerete na ndu maramenyete kunyona na magoro meri ru jona muturire bado ti oria ndira expectaga ati ni ugukorwo tondu wa mbere kundu ndira expectaga ati ni nguthi a long distance ndingithie maundu ndirekaga ndingihota gwika oko nta smokite oko nta neta riko tari ria kurugaga smoki ndingihota gukua ati no muhaka njite mundu ngi okia njire riko riu nigetha andehere riko riu haria njagio ni kurugira smokite icio so ugakora andu ni kwina stigma ringi no regire kuerwo riko tari riu ringi andu ni makurorire ni kwanja kurorwo ni andu ni kugwatumaga nginya njigwe ngoro yakwa ruo fiu after 2 years gihaso ngithige komba ngiambia kwendira tugikomba na ngendia for long iratu icio na gikomba gwake riko tondu andare makiri hau ni andu mutari mona na ni andu yani majoire uria ndare na ni andu ona ingia methi undu matiagaga kuthikiriria na kunjigua giuma hau okay ndigikomba after 2 years ngirwara muno kwari on my birthday ngiuga tondu nda celebrate birthday in my life ndukireke nzike a change nigetha ni celebrate birthday yakwa celebrate birthday so process ria gwitiririo mairi ngigwa ruo muno githuri to an extent ona andu makiria keki na keni ndakomete hau ndiari na raha tondu igwa ruo muno githuri ni mai manajitiririo ngithie diftari at least diftari private no ni njega ngirwo ndagitari akiambia from scratch ngihurwo bisa x-ray ngima kuhurwo bisa x-ray ngiko CT scan ngitumo gwe chest specialist diftari yo chest specialist akinjira jiko biopsy toni marona heke lungs-ini jiko no ikorwo TB no ikorwo anything no ikorwo infection TB ama maji tu ya so ngiro jiko CT biopsy gidige ko biopsy deko biopsy gero dina cancer ya lung yeah na ngiambia chemotherapy na cancer ni habire kuma kuguru the left side hiyo kalang the right side so giro dina cancer ya lung na girutwo ihori bado tondu dekiro chemotherapy they responded ge ko chemotherapy 12 muda kwa chemotherapy nigetha okoni tumor tayo shrink but mine was getting 2 times bigger so girutwo lung nduge kugegia ru na mawathe meria ukodi na lung na direna kuguru but all in all twiraga Ngai ni wega muiritu uyu aranjira ndakuaga ngoro na riu wira wake munene ukoragwo uri wa gukinyira andu aria mahatiriirio ni murimo wa cancer na njira kumomiriria ati ona kwina uhuthu cancer no ithire na ona guthomithia muingi njira cia kuhurana na murimo uyu this dutauba na I thank God because it's paying bills. Ngorago na organization maingi ma cancer koguo most of the time ona ngoraga thiftari tondu rigi mundu njui kana mundu ni a direct ro kuri nie na ni arenda rigi guthie Kenyatta rigi ngamutwara Kenyatta rigi ngamutwara kuria agiro ni gukwa gitondu nigetha one urigitani uria wagirire rigi ngamutwara ku ndagitari wa ndiramenya tondu ndamutwara ona ririo katai na consultation fee no ari muthondeka na kugithie kukirora andu manyumba-ini mao to ringi mundu ni akoragwo down agakuhurira thima akwira ndirarengirwo nyondo kana ndirarengirwo kuguru kana ndirekirwo ndu fulani kana ndireko chemotherapy uka tutwarie
twagithi tugakiaria ngakimwira uria ngereire nake akanjira uria ngereire ngamuhe hope na ngamuhe encouragement ngamwira to muhaka ukorwo na cancer ni thiraga. Uyu onari na wathe arauga ndanyihanyihirwo ni undu onoriku na uguo no erugamie ta mundu utari na wathe. Morito ni maingi tondu kwaria ma especially in the society we are living in, ti mundu wothe ungiku accept Simon na ti mundu wothe ungithina kuja kwaria ma akwire undu always positive. Andu ingi makwiraga undu gutuma nginya ngoro yaku ithithi na aikowe mundu wa ngoro huthu kwaria mana no wike kiundu no urware kana hihi ona no wike undu ugutuma mundu ucio ndakana kwira uguo ringi ona no wihingire nyumba ugage woi ni ndikauma nja tondu ona ndaima nja nguthi ngori andu aria na no marinjira kiundu. Mauritu ni maingi taru uroro uthiaga farogo ugakora ringi andu the maukurire maitho na ningire watheti kwira mo Simon taru tungithi handu tutuike ati handu hu turathi kuruga mari twarie mari na watheti kwire mo na tiku ati tondu na kuguru kumate ndigika maundu maria mangi andu aria angi marekari urakora ni tora take as a special person na andu aria me mawathe andu ingi ati ni twenda go take as a special person twenda kuoyo tandu aria angi uria makoragwo mahana mundu ekoneke na watheri kuonekaga taru unginyona taru thici ndina watheri ona nguhe namba yaku ukona nena watheri hitoko aikuha namba yaku atike burden ni ndenda gutika burden. Na another thing taru ni ndina ciana 4 Simon. Okay, ni hakwa ndire mwana no ndina ciana 4 citu nderaga na cikaraga gwakwa na ciimo cio nicio ciria cikanyo na ciria thukuru na cithomagira thukuru njega tete kumanisha teto uri uramara sister yo tonu uramarora nena wathe ati ciana icio ndugucithondekera muturire to wina wathe ugucithondekera muturire nigetha citikana korwo na muturire uria we wakorirwo naguo. Na another thing ukahoya ukera ngai mangiuma guo ngiumagana thie uhekiria nyumba ino yakwa irabatara na nie mekaga sure ati besides ati ndina physically I'm disabled, deep in me I'm not disabled na nikio hotaga mostly gukorwo complete bills ciakwa on time. Arajira ena kioneki kinene ma muturire-ini wake haria mundu ungi mugima fiu wina maguru meri agithia guthaguthe Simon ani no thi guthaguthe to ni kuguru twitari the other parts are functioning well pio taru ni ukoraga ringi tugethe ci ni ndemwiritu I'm 22 years ndira turn 23 mweri wa 3 16 ukoraga muturire-ini waku ati this is the ndemwiritu uguo ithe ndiagwo ni uko thaici ati they in a life that maybe I'm in a courtship or in a relationship ni ukoraga ati mundu wi hauja akwendete fiu no ni arona tadeda mwiritu uyu ri ni muthakana ni ngumwenda no tondari kugururi what will happen hihi toko ukatuke burden hihi toko okanyumba ri ndekota guthambira indo toko hihi okanyumba tondari kuguru ndekota gwika jute ciake ta mutumia toko hihi ndamurehe nyumba gwakwa egutwika yani andu mekuga atia ingi mwande muhikia ri andu nakuja mekuga atia ndaikia mutumia tari na kuguru so ugakora mostly undu cio niguo utu affectaga and I do everything ni ndu wa ciana icio. I be strong for them. Ndigenda ciana icio cione ati ni ndiraitari thori ndigenda ciana icio cione ati ni ndireka 1 2 3 and again ngoragwo ndi more strong ni ndu wa andu aria mena kuja nake mundu thaici ero na cancer nero ni agutinio haria gutinio Simon akonaga aikosh ko mwenyewe ati ndio ena miaka 17 ri ni ndina thate ona ndatinio no go survive ta Wanjiku to mesha makeno na ni mega na ni mutore wake no rathi na mbere koguo nani go accept na neguikara maisha mega otoria Wanjiku hiye ikarite maisha make. Ni in my future nyenda ukorwa ati turugo ndutaga wira wa uba ndutaga na ngari ene muna ngigai akandeithia ngagura ngari yakwa na ngakigia muthuri na ngikigia ciana nima ati watheti kwira mo Simon na wina wathe no ikio undu wothe uria mundu ngiangika na watheti kumanisha ati tono wagia wathe ati you have limits. No, you don't have limits. Wina wathe ona niguo wina more opportunities. Wathe ti kwiremwo. Njitagwo Simon Kibe.